Thutha wa nditimũrano cia kĩũteti gwakĩrĩria mwena wa mbere ya rũgongo gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge mwena ũyũ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri hamwe na ciama itiganĩte cia kĩũteti, o mwena ũgĩthima na icoka na mwena ũrĩa ũngĩ, rĩu rũkũngũ nĩ rũhorerete. Ni noma si noma, ni fire si fire. Nĩguo gũtuithania ĩrĩa njethĩ na ĩrĩa hĩu, mũthenya wa ira aikari mararokire ndebe-inĩ gũcuka mĩtĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩragomeirwo nĩ moritũ mĩena ĩtiganĩte makĩria wadi-inĩ ya Evurori. Rĩu mũthia-inĩ Leonard Mũthende wa kĩama kĩa UDA nĩwe wĩinũkĩtie mũciĩ ũhotani wa kura 15,802 akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Newton Kariuki wa kĩama kĩa DP ũrĩa wĩgwatĩire kura 15,308. Constituency returning officer hereby declares that Jero Leo wa Mũthende of ID number 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly. Ũhotani ũyũ wa Mũthende nĩ wĩiyũkĩtio na gĩkeno nĩ kĩama kĩa UDA. Atongoria a kĩama gĩkĩ magĩtũma ndũmĩrĩri ya gũtũgĩria ũhotani mwena ũyũ. And I look forward to serving residents of Mbeere North as their member of National Assembly. Leonard Mũthende ũrĩa nĩ mũteti na mũhũri biacara ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ciakago, agĩcoka akĩingĩra cukuru-inĩ wa secondary wa Paul's Kevote na gũcoka gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa igũrũ university-inĩ ya Nairobi. Wana thitima na ciana cietũ ciandĩkwe nĩguo mũrenda andũ akamũkanya. Thabarĩ-inĩ yake ya kĩũteti nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na moritũ matiganĩte, makĩria mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa anyotagĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Embu. Ĩndĩ igeria rĩake nĩ rĩaringire ihiga. Thabarĩ yake ndĩathirĩire haha, kuona mwaka wa 2022 akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa ũteti, rita rĩrĩ akĩnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mbere ya rũgongo Geoffrey Rũkũ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President William Ruto. Wa Mũthende. Leonard Mũthende agĩtua itua rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mbere ya rũgongo nĩguo gũthinga ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Rũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya. Nĩ ngatho na nĩ ta ũrĩa ũrakĩona ũranyamũkĩra kuma barabara-inĩ nene ya kuma Njoro gũthiĩ mwena wa Moro, na haha ngĩrĩ nĩ mwena wa Elbagon, na nĩ barabara ĩrĩa ĩgũgĩtanyĩtwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa rũhonge rwa waki wa mabarabara manene rwa Kenha gũkiuga barabara highway ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga ya kuma mwena wa Naikuru gũthiĩ Mau Summit nĩ gũkorwo ĩgĩkĩhingwo nĩguo kũhe mweke ũrugũria ũrĩa president egũkorwo akĩmĩrugũria kũrĩa mwena wa Mau Summit. No ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda kwaranĩria na aikari na ahũthĩri a bara ĩno matwĩre hihi mĩhang'o marona ĩtariĩ atĩ ũmũthĩ. Kuhĩrĩria tu tũkĩanjia nawe na marĩtwa maku, twĩre hihi ũrona mĩhang'o ũmũthĩ ĩtariĩ atĩ na mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrathiĩ o ta kawaida kana nĩ mũrona ta gũcenjetie? Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Mũribe na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Elbagon. Nĩ tũraiguĩte mwena ũrĩa wa barabara ĩrĩa nene ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ĩrarugũragio ũmũthĩ, na nĩ tũraiguĩte ta tũrerĩtwo mwena ũyũ nĩguo ngari cikũ-divert ciũke cigere. No rĩu ũmũthĩ hatirĩ ũndũ tuonete change, tũrona o shughuli cirenderea o ta kawaida, ona twarora tũrona ngari iria cirathiĩ no iria cia kawaida tũmenyerete kuona, koguo tũtionete ngari o ciothe atĩ cingĩkorwo nĩ ng'eni cikĩgera barabara ĩno. Rĩu ona ithuĩ tũrĩikaria gũkũ tũrarigwo kana nĩ kĩrugũririo barabara ĩyo, tondũ tũraiguĩte nĩ gũkĩrugũrio, rĩu tũtiramenya tondũ tũrakiugĩte rĩrĩa tũgũkĩona change ya ngari cikĩgera mwena ũyũ nĩguo barabara ĩgũkorwo ĩkĩrugũrio mwena ũrĩa. Rĩu koguo tũtiramenya kana nĩ ĩrenderea kũrugũrio kana ndĩrenderea. Ngatho reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ. Kuhĩrĩria tu nĩ tũrona bara ĩno nĩ gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ wona mwena wa highway wanjia gwakwo. Hihi inyuĩ mũrĩ ta aikari a gũkũ Elbagon na ahũthĩri a Njoro Moro, bara ya Njoro Moro, mwĩna matanya marĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩendekithia? Wa mbere njĩtagwo Kibe wa Macharia,
kuma itura rĩrĩa Moro Elbagon. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩendekithia kuma kũrĩ Kenha nĩ ũhoro wa barabara ĩno ya Njoro Moro. Nĩ barabara ĩkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno na nĩ barabara ĩkoragwo na black spot nyingĩ iria ngari igũaga na ikoraga andũ aingĩ. Koguo no tuge magĩthondeka highway ĩrĩa rĩ barabara ĩno ĩgĩkorwo nĩyo ngari cikwanjia gũkĩra rĩ ĩkĩrwo mark komako barabara wega nĩ tũronire marekerie tũbampu tũnini no twende bampu icio ikorwo ciĩnena nene nĩgetha ngari thikahora tondũ angĩkorwo nĩ magũaga arĩ enyenji rĩ aya angĩ megũkorwo makĩgerera barabara ĩno na tia gũkũ rĩ koguo nĩ kuoneka no tũkorwo na mĩtino mĩnene ningĩ no twende o ũguo ngari cigũkorwo ikĩgerera gũkũ rĩ andũ aitũ nao makorwo magĩbaindĩka na ũndũ ta ũcio kumana na Kenha gũkũ ndĩgũkorwo ĩthondekete barabara na njĩra ĩngĩ rĩ ĩkorwo ĩna andũ mangĩrũgama kũndũ makĩandĩkwo nĩ thirikari marĩonagĩrĩria ngari kũrĩa kwĩna black spot na kũrĩa kũru mĩteremuko ĩrĩa ĩgũkũ. Amarĩtwa njĩtagwo Peter wa Werũ ndĩ mũikari gũkũ Elbagon mwana biashara na no njũrie thirikari barabara ĩno ĩngĩhota kwararamio hanini onayo nĩgetha barabara yaramĩtio accident nĩ inyihanyihaga. Njoke wa kerĩ njũrie thirikari harĩa arĩmi nĩ harĩ mũikũrũko mũru mũno ona nĩ ũtũraga accident ũragaga ciana na ũkoraga andũ na ngari marĩ akuwe. Tũngĩhota hau thirikari ĩtũteithie tũhe ndaraca kana ĩtwaramĩrie bara hau yũke ĩtuĩke straight no tũkene mũno ithuĩ tũrĩ aikari a Moro tondũ handũ hau nĩ hatũtereire andũ endwa aitũ aingĩ mũno. Ngatho mwiroreri wa Inoro TV acio nĩ aikari na hũthĩri a barabara ĩno ya Njoro Moro na nĩ maragĩkiuga nĩ megũtanyĩtwo mũthĩ nĩ gũgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno thutha wa rũhonge rwa waki wa mabarabara manene rwa Kenha gũkĩanĩrĩra ngari ciothe igũcokio mwena ũyũ ĩndĩ nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩronekana ngari no ciragera kũrĩa bara highway na o kawaida na gũkũ ngari citiragera ũrĩa andũ megũkĩrĩgagĩrĩraga nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio ĩndĩ no twetereire kuona president agĩkinya mwena wa Mau Summit nigetha gũkĩrugĩria waki wa barabara ĩno mwena ũyũ wa Naikuru nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.